Toguo watareria ni ati turi mucemanio wa ngwataniro ino ya bodi ino aria makoragwo makirihia igoti niguo gukorwo magicokeria hari aria mainaga atungia mathako ma ngerekano na aria mari heo itiganite guku bururi-ini nitui ni gukoretwo na ngarari na kwaga kuiguithania kuri ngwataniro iria marugamagirira aingi ao makiuga matikinyagirwo ni kiria makoragwo mathukumite kana kiria gikoragwo kirihitio a Kenya. Ni mucemanio wa mbere fiu wa ngwataniro ino kwambia gucemania nikio tunyitanire na muikariri giti ino ambe utwire ritwa ria kucoke utwire inyue ni inyuya. Hari twajetagwo Edward Waigwa ni muikariri giti wa kiama giki gitagwo Pavrisk. Pavrisk Eminate Performance and Audiovisual Rights Society of Kenya. Hari aini na athaki na nginya aria matungaga muthako ucio kana rwimbo rutana kinya thoko. Wira witu muno Pavrisk ni kuera athaki mbeca iria irehagwo riria wira wao watumirwo kou ni irabu-ini road show mikawa-ini kundu guothe ucio niguo wira witu na ithuĩ guo wira witu ni twacioya tugatigirira ni ciakinyira ene nyimbo icio na tukumakinyira uguo tugatigirira uria twiritwo ni thirikari kana watho witu uria ugite tugatigirira ni makinyirwo ni 70% ya mbeca icio ciao. Ona ni hongo ndagukuria atiriri gukinyiria riu mwena memba aigana aria mayandikithitie na ngwataniro yanyu na gukinyiria riu ri mumarogoteire mbeca cigana na mugucigaya atia? Okay, gukinyagia hau twambiririe mwaka muhituku AGM tubirigite ya mwisho no ya Pavrisk thaici ni tukuritie membership itu ikakinya 5,887 na ndirenda kuga umuthi ati mbeca iria tumarogoteire ni tukumanengera 70.1%. Uguo ore ni tuhitukitie kiwango kira tuhetwo gia 70-30 tondu ni tuwi ati mbeca icio ti cia kurutithia wira ungi. Mbeca icio ciagirwo kurogotwo igacoka ikaheo ene wira ucio. Na no hoya tungiona support ya muthemba wothe ya thirikari na miena yothe ri no tuhote nginya kuheana 80% twendi irute wira. Na mumorogoteire mbeca cigana na mara expect aria memba anyu ri kuona mbeca icio ri? Mbeca reke tuge ona kou memba thaici ungiigua thimo riu no umuthi tutaumite haha turi mbeca no gutie mundu utagukorwo na mbeca ciake. Nigukoretwo na mateta ngwataniro nyingi na ikundi ici tikinyagiria acio atungia mathako ma ngerekano aini na acio the murogotagera. Hihi mureka ate inyue wina utiganu gutigirira gutikugia na mateta ta macio? Gutigirira ati mbeca icio cioka ihana ta thitima uria irengagirwo gikenge-ini. Mbeca icio ciaingira wabici citu iroka irengetwo account different ya distribution ndio 70 na 30 igaikara mwena uyu ungi tware muone kwibanga na 30% mukeigirira maundu mangi tondu mutingehutia iria ngeirwo gikenge-ini cia muthaki na muini. Thank you muno ni gwitikira gutandamura maingi megie uria aini na athaki na aria othe makoragwo me industry-ini ino ya gukorwo makihuthira na gukenera iheo ciao uria megukorwo magikenera kiria megukorwo monganeirio kuma kuri aria mahuthagira na makenagira maundu mao. Kuma guku kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.